Mbona nataka kiwa Bwana asifiwe akasoka amen. Ja. Aya, alama tali ahono ku saseni. Aduri akia madai. Udagaje, no tagailetie. Siana nini? Buju. Mwesawa. Nini mwagenia. Alafu doka na ndege. Ude igoro ndiari gwatiriri. Alafu nduika ne hewa ya kamai. Katundu no thiti andu ingiru. Aga no joy wakwa. Riu ndi iguru ndege-ini nguriga ono wanikire njahi guku. Ndakara uno. Na Kajim giki ni kihi giakwa. Kajim ni muiro acoka mutumia ake amwikira nguo cia hoiti. Riu ahana mucuma muhorie. Andu amamu he maundu mere kwenda kumucokeria ngatho. Wa mbere ni muyu ninyu muko muhete mutumia. Na ndi thondeka uthoni na uthoni wakwa gutiga kona maundu maingi. Ni kuria tu na athuri maigwo kando. Wakeri mwanake ono mwene ndagirire guku. Na ngimwira unumirire. Na wikare ha. Ungigetwo ni mundu uikare thutha wake. Na wage mwahe wa guka haha. Mundu ni ateithikaga. Mwanake ongeikara nake. Na githiri athondekire kindu kiega. Ndi muciari kandi ndi muciari. Riu na inyu ndi mucokerie ngatho. No niki? Ni kwiumiria kwaga guconora kamwe kanyu. Tondu hindi ria Kajimu radio-ini akoragwo ari mugambo waku. Wa guku githe tiguo. Riu ta ni ndi kameme andu a Wanyama. Ni mamenyaga Kaguci ni murugamirire. Kana tiguo. Riu nake Kajimu ekou. Mukamenyaga ora nyu muri ki? Muri arugamirire mukamenya Kimusa na Uboko ni arugamirire. Kana tiguo. Kajimu, congratulations. Wabui. Nyambe njokerie Kajimu ngatho. Kajimu ni aikiria kairetu gathaka muno o ga guku. Na maracoka to kuhonoka. Maraciara. Wena mwana hau igana irengere ari. Ya ngirigaca. Nie ndi mutungatiri wa kanitha wa Idi. Na hujagia Gatundu town cathedral. Na nikuo dauma oro riu. O riu nikuo dauma tondu tuma na family day. No ngwirite Jimmy uka kairutu gakwa. Anake maturira Jesu na mage kunywa joy. Anake maturira Jesu na mage kunywa joy. Na matige bakine matigana na Wajakoya. Maikara maisha mariku. Maya ruka Jimu akona materesi na mutumia rukione hapa ideo. Niye ndikora kwaria maundu maingi tondu mweni ndi wanyu nogo igongona ria Kajimu rikihaneka the party and person. Ni ndihuraga siasa ni ngwira mundu aririkane ciugo ici igiri. We no cio murigainie. No cio gatene hura siasa kameme. Nie huraga thinacara nginya thaa 4 na nie huraga siasa irandiha. Okorwo cia kwitira kuriha utigane ni urona ngiaria siasa kuma thaa 4 na nie tungicema naye bara onjire maundu ma siasa kuma thaa 4 niguo ngimenya hunjagia Idi. Nie njaragia siasa kuma thinacara nginya thaa 4 to ni indihaga. Okorwo itikurihaga tigana. Wakeri umenya we no cio murigainie
no mugakorwo kuo mweri 10 ucio murigainie no mugakorwo nake mweri 10 acio the turaugiriria haha uria gathurwo agatwarwo kuria oe Biblia auge and now I do solemnly swear kuma woe pesa cia kuria parliament cietagwo car and house grant agore ngari zero ecoke na 15 atware kwa rangi ehuherio muiro gicicio na agore nyumba runda athame wele na muhai waku na manegene maku mangai uroke o macani-ine rara-ine wekwe ng'ombe no wikire tint no wikire ng'ombe tint tũrathiĩ wikira tint twana na mheshimiwa ngwenda kuga kiugo gĩkĩ andũ a Gatũndũ North ti ihinda rĩa kwĩhĩngĩca ndĩronire mũndũ gwitũ Uhuru akĩte bara iragera nginya kũrĩa igũrũ Nairobi na nĩ arainũka MCA wa gwitũ andũ itekũgweta handũ ha gũtũitĩra maramu aitaga tĩri na rĩu no arũgamĩte na posta-inĩ andĩkĩte wĩra ũthiĩ na mbere tũitĩrwo tĩri makĩria mwathura kĩrimũ mũgĩikara nakĩo mĩaka mwathura mũndũ mũgĩ nĩ mĩaka niĩ ndamũtiga moko-inĩ ma Ngai o ũrĩa Daudi erire Ngai ndũkanjũrage na ng'aragu ndũkahũra na rũhiũ rwa njora reke ngwe moko-inĩ maku tondũ nĩ marĩ tha niĩ nawe nĩ ithuĩ tũgathiĩ raini-inĩ ya basarĩ mheshimiwa ciana ciake ciũmbũkĩtio igathomere kũ nĩkĩo uga ciana ciao ikĩaria na maniũrũ imwĩraga and how you guys you know what I and you guys ciana cia mheshimiwa waku augaga W for Apple haya nĩ ndikĩona kwaria mũno tuokana maitũ wa kaunti to tũgũthomete nake ya kũrĩa Mũrang'a Mheshimiwa Sabina Wanjiru Chege yes rĩrĩ igongona rĩa Kajimu oka rĩa kuoga hapo ukaga bongo nĩguo rĩrĩ igongona rĩa oka rĩa bongo tondũ ngoma tũrĩkaga nĩ gũthika atĩa andũ maheane tondũ Kajimu nĩ abangĩte rĩaku abanga ũkaugĩrĩria mũndũ na mũririkane nĩ ehutagia idi. Haya, ladies and gentlemen, 1, 2, 3. Wapi makofi ya Sabina Wanjiru Chege. Haya. Andũ amangu mũrĩega. Tũtikigithania guo mũrĩega inyuothe. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Niĩ ndoka nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩa Kajimu tondũ na niĩ ndĩ maitũ wao. Na nĩ mũĩ itanathiĩ siasa na ndakorwo kwa media. Twakoragwo na Njoku wa Mbũrũ. Na rĩu Kajimu nĩo twatigĩire na ithuĩ tũgĩthiĩ hau mbere ndona anga wathianga ũguo anga nĩ ũrĩrũgama gũkũ nĩ mũkamũthura rũgama nĩ mũkamũthura ii ũgakomore congratulations east or west home is best nĩ wega nĩ kũririkana gũka gũcokia ngatho mũciĩ Ngai witũ akũrathime niĩ rĩu thikũ ici ndirũgamaga no niĩ njugaga Azimio nĩguo njugaga Azimio niĩ nĩguo njugaga we ũrĩa ugaga rĩ niĩ nĩguo njugaga nĩ mwaigua ndauga ũrĩa njuga na igongona nĩ rĩao nĩ rĩa Kajimu nĩguo we rĩaku rĩ ũkauga ũrĩa ugaga rĩrĩ nĩ rĩa Kajimu na twĩna uhuru wa kugera tũkwe tondũ nĩ gwa Kajimu sawa sawa na rĩu kĩheo gĩakwa tũkũruta na mũndũ we rũgama na ũkĩrĩa ũkwenda kũrũgama nakĩo niĩ ndakũrakĩra ndũgama nakĩo nĩ tiguo na ndiendagĩrio guoya by the way thank you very much tũkamũrehera thank you very much niĩ ndamũrora njugaga we ũrĩa ugaga thank you very much arabu tondũ tuoka kumagaria Kajimu na Pastor Ben tuma kũrĩa kũndũ gwĩtwo Gatũndũ South twauga tondũ nĩ mũrata witũ nĩ tũgũka na thutha wa mweri 9 ndogo itũ no ĩgũtũ we ũrohũkaga mbogoraga mbao mũndũ Ngai witũ amũteithie mũno amwende Kajimu all the best nĩtũkwendete mũno na we Shabani we ukwaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndiũkwĩra gũkwĩra Pastor Ben tuoe kĩrĩa tũkũnengera Kajimu nĩguo we nawe ngoe na kĩo gĩa Kajimu ũrehe ha nĩtigaganua kaingĩ wonderful Ngai ndĩmwĩre athikĩrĩria ũma ũrĩa ũrĩ ho nĩ ũyũ nĩ mũkwambararia kanua mũno
no kiria ungienda gutuika ndamwira thiini wa mwathani ndukana kirume na kiria ukenda ciana ciaku ituike kuri mundu wi haha na ndirona na maitho makwa ni uraikia moko na hinya muno no aria mutumia uyu akinyete bururi-ini siasa-ini na wira-ini wake wahota gwakinya mbirira utari waku riu ithui athikiriria twatigia ndagika cigana kuingire nduma ndagika nini niguo nie Pastor Ben ni nie ndamuhe wiyathi o ta uria mwetwo ni gatiba o mundu mweri kenda kura yake irebe-ini inama kunika uria ukenda ikira tiki utaiguithaniria barani yake muraru ira indo cia thi turenda gutiga mundu uyu Njoki wa Mburu niwe ndi hahanie ni kuoya mbia Njoki wa Mburu ekira iratu igiri high hero na kingi gitari mutwe mwega mundu akirathimwo niguo ikaraga njetereire kuoya mirigo haha riu haya mundu gwitwo Pastor Ben mutheke ngei ni wega ni kurathima muruguo na wewe umenye kwira gukige kuru no ta ithe at least ina mweke wa gwitwo guo haha tondu riera-ini na madinge gwitwo guo reke gwitiria guo haha no thoguo ni akurathima ndauga ciringi ngiri 10 ukagoithia rohen 10,000 20 30 40 50 60 70 80 90 100,000 Kenya shillings. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you, thank you. Na ndema maitũ akaunti ni ya kuongerera Leure, wea kunegenaga ri ukawongerere ndirenda muke tuongerere mci na to rekei ndimwire andu a Ngai tondu ni mwene ndimwendete na niĩ nĩ ndĩmũmemerekia na mũhunjia na ndihũraga siasa nĩ ngwenda kũmwĩra ũguo Pastor Ben amwĩra kĩrĩa wĩriragĩria gũtuĩka ndũkanakĩrume no aigua tondũ Ngai no akĩhũndũre kĩmũromo-inĩ gwaku gĩcoke nĩ waigua kĩrĩa wendaga gũtuĩka ndũkenake atĩa ndũkanakĩrume na niĩ nĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ kaingĩ kaingĩ tondũ ndarika kũmbicana na mũndũ wĩra ĩrĩa ya mũtũrĩre rĩ rĩu niĩ ndĩyo harĩwe na rĩkorwo no nguhĩrĩrie tu hau harĩwe rĩu niĩ nĩ ndire ngĩhũyũka na ma presidential candidate gũkũ maikagĩria ciugo na rĩngĩ ndĩ kĩndũ hatarĩ ndakinya ũhoro hau ngauga wĩte kamũcemanio we na weyũrie kũrĩa wendaga gũthiĩ nĩ waigua